Mwiroreri wakwa ni ndakugeithia mahinda-inĩ maya mwathani arogocwo ni wega ni gucemania o rĩngĩ ha marĩtwa makwa njĩtagwo Recho Njeri ndĩ mũini wa kũgoca mwathani na makĩria moguo ni nyenda Jesu ta mũhonokia wa muoyo wakwa ni njũkĩte o rĩngĩ nĩ tũranĩtwo gwa kahinda kanene nĩ tondũ wa maũndũ marĩa makoretwo kuo maingĩ nĩ mũmoĩ na ngagoca Ngai mũno nĩ tondũ nĩ akũmenyereire ona akamenyerera niĩ kuona na rĩngĩ nĩ kĩama rĩu mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngenete mũno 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 nĩ kũgĩa na mũgeni mũgeni ũrĩa ũnjereire mũgeni mwendete mũgeni ũgũtũkenia mũno mũno mũgeni wendete Ngai mũno na ngoro yake yothe kũringana na ũrĩa ndĩmuonaga nĩ tondũ maandĩko maroiga nĩ mũkamamenya nĩ tondũ wa maciaro mao mũthenya wa ũmũthĩ nĩ anjereire ndĩ gũkũ bũrũri wa Kenya na nĩ ngenete mũno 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 na tũtanamba gũthiĩ kwĩ Wacira Charles Wacira tondũ nĩ Charles Wacira ndĩ nake nĩ ngwenda ũthiĩ hau wambe ũsubscribe ũhihinye gakengere kau ka notification ũkahihinye na wona weka ũguo rĩrĩa rĩothe ndĩikagia kĩndũ nĩ ũrĩkoragwo wakĩona wona na Ngai witũ nĩ egũkũrathima mũrũ wa ithe witũ nĩ kwega biũ Bwana asifiwe no rĩu gũtirakĩgeithanio na moko actually gũtirakĩgeithanio na moko nĩ tũkipĩte social distance ũkipĩte social distance ũhoro wa matukũ no ũhote kũnjereria gĩthũngũ tondũ How are you? From the time we were with you in United Kingdom. By the way, to abandon United States. To be United States. Korea, Alabama. Alabama. Korea. To return to Kohuja. So I can like to know Kohuja. Where to come back? Where to come back? Tamu gani yung muero leri no muero bisita guwate na bawa ko. Yeah. Muero leri wito. Thank you, mono. Jeta wamari to makoye to Charles Wacira. Ulio kuina giranga isi andago ni matata mama idoli muhigitio wakwa igurona athe gutire erohimu maundu macho mothe ni turacoka ringi which is the latest one na nkenete muno gukwa twina mundu gitore chonjeri murata wakwa muno aranje takura UK akani support muno kathi urukia kundu gothe kaino kadire mundu wa mapesa thank you ino no ajikire wega muno thank you Yeah. Na nituona na rĩngĩ. Rĩu Wacira rĩ, niĩ nĩ ndĩ mũini. Na ndĩ mũini wa hau kabere. Na njĩra ĩngĩ rĩu niĩ ndĩ maitũguo ũini-inĩ. I know. Tondũ nĩ ũkĩndainĩte kabere. Nĩ wanjũĩ hihi? Nyĩmbo ciaku cia mbere gũkũigua rĩ, ndigagwo cikĩhũrwo tũmeme-inĩ. No hĩndĩ ĩyo ndarĩ mũnini. Hĩndĩ ĩyo rĩrĩa tweragwo nĩ a baba maitũ tũthiĩ tũkonganie mbũni. Tũrĩ anini na kũrĩithia. Tũkĩigua rwĩmbo rũrahũrwo. Ikĩhoneki yaku aya ĩyo kaũndũ kau na tũgakena aca ti hĩndĩ ĩyo tondũ kĩoneki nĩ ya thutha mũno nĩngwenda ũnyite wega mũrata wakwa gũhotire mũndũ ona ũrĩkũ rĩu twainaga rũu tũgĩtua kahũa rĩu rĩ waciarĩirwo kwe niĩ ndaciarĩirwo mwena wa Kĩrĩnyaga handũ hetagwo Kĩanjirũ Kĩanjirũ ngĩciarwo ngĩkĩneneha ũguo ona mathĩna ningĩ ngĩthoma mũno ngĩthomera kũndũ gwĩtagwo primary school ya Kĩanjirũ Kĩanjirũ primary school ndarĩ mũgĩ mũno ũkinyire kĩ ndakinyire 80 no aiye kũgwende ya gũkorereire ũkaragie ngĩaria arabu 80 ndauma 80 ngĩthiĩ secondary kũndũ gwĩtagwo Kĩamũtũkũ boys Kĩamũtũkũ boys ngĩthoma twarĩ ndũgũ na nginya ma form 4s arata marĩ arata akwa mũno ũgĩthiĩ rĩu high school high schools ũgĩthiĩ nginya kĩ nĩ ndenkagĩra form 4 no rĩu ndenkagĩra rĩrĩa nĩtũmĩtwo kĩndũ kana no twarĩ ndũgũ mũno ma form 4s by the way ndwĩrĩ twarĩ ndũgũ na twarĩ kinyire acha no ma form 4s twarĩ ndũgũ na ma form 4s tondũ ndĩa matongoragia nyĩmbo kũrĩa kĩnyũmba wamenyire rĩ wĩna kĩheo ndamenyire by the way o kũu tondũ ndatongoragia CU ndatongoragia CU form 1 na form 2 ndatongoragia CU praise and worship rĩu thĩna ũrĩa wakĩrĩ ho rĩ nĩ ndakĩmatongoria rĩ monorization nĩ no nginya kamono gaka ũkawe gũtũinagithia hũra cati ici igĩrĩ na mĩbuto ĩno rĩu kĩheo gĩakwa rĩ kĩambĩrĩria hau secondary ndĩ form 1 no kĩrĩa gĩatũmaga nyine mũno rĩ tondũ o ũrĩa ũrarikĩra mũno na ũrĩa ũraine mũno rĩ nĩ noguo monorization nĩ yanyihanyihaga tondũ nĩ magagũtambũra nĩ makandambũra arimũ nĩ manotisĩte mayũkagia kĩheo kĩu gĩaku arimũ rĩ ngwĩciria ndĩainaga handũ hena arimũ
Acha. Daina. Wainagira kudomu. Daina gira lile. Kwetu kuna siyu. Ili dali backup. Nari mwene da tongo la gira lile. Alimu matoke teru. Kiranche moka. Meto wa kiranche. Kiraji. Kiranche moka. Kiranche. Kiranche moka. Ili mkero wa. Alimu maform 3 lile magatongo lia. Kukwe wenu wakiti lile maform 3. Nda kira tirele. Form 3. Ndiye Etakwa mwaniki wa ari mbasa ku kia mtuko boys leo na ni mulu wani na mamu kwa guwole weni wa wantu kamile form 1 na form 2 leo ageso kake holo transfer holo transfer holo nani nina ninge holo transfer musie bia zi ya Aki huru transferi, kaelewele wa aluga mire kane. No, enewele wa aluga mire. Oo. No, wana kai nomwe, kano wakai kukiri yake kuwe ya. Nefio. Fio. Ni wakai masukuru nekewe kire. Nda umathukuru ule. Ndari ndespaleti muno, maa mure, ngekola maa mumosie. Ni maa mure, ne hangiri ya nani muno. Aki, ne da hako liora thukuru yake ya, ita kwa wampiti. Wampiti, prima, secondary school. Tuwa hathito wa iwa, madhafu maratu wa kerwori. Na mami tali kendo na hiti no leo ni January, February, hauri. Ni hiti na leo liwale alita muno ori. Kiono ula mamu maigwa keha, ata lwa madhafu. Unge mwena mami to kama kei. O wilore okone kona kwa ne kodhile. No, te. Uwe toa diye ngei karawi kitha to, musie. Kwa li hindi ya mwari wa keri waka tatu. Hindi ni hindi ya maembe. Unge hali ya maembe maa. Kari yaga maembe na manguri. Ii na kunguri katotu luwe. Kimera kia maembe. Ii kimera kia maembe. Kari mari yaga. Nika yadhali tu katone na kasi ni yakwa. Ule wadu tida wila wago sinirari. O kiririta hau haitu. Akikola keine inya maembe. Gimu ina kasi ni mwadia. O kirira wangu ina inerije maembe. Uwe ngepo tu kakukia maembe maigima geteka. Akiroko take juri ya tiriri. Kayotari dhukuru. Gimu ina wuyimea mpesa itiradirire. Ilaga. Ake nchoya. Tukiyuka na ake moya. Kuenda. Utawira wawero. Ake utawira for 6 months. Tunantari chapu chapu ule. Njini ito odosho na hiyo nyamono. Kukwako nitahotile. Nitahotile kukolo giambele ya kuante kuo. Silingi 70. Mwaya ngurufani. Siyari pesa nyingi 70. Musara wakwa. Yari pesa nyingi muno silingi 70. Hedeo niri? Hedeo ni 201. 202. Ya 202. Leo 70 ora hayo mudenya 70 ora hayo mudenya leo na hede no ri so ni kurugirira ni uri na family hede no ri etyo dia ho 70 asaje na family no ni ja chokire kuikaranga ani ni uguo kitu ta miaka ire giga family na ona giga family ri da kole to kitu to wiro ucio etyo ri da giga family da ri ndi gukinyirio mushara wa 150 150 leke nkwile usifite ikana hindiyo we huko hikane liyako kumbwa ya kana deka atiriri lecho kanitha kula tuwadhia gali ito wakanda wango sprout reach na mata mwurea na ketai kagiali ali wakanitha wa vision liu ni tuwete tokesha kukwao tuwete tokesha li giona kaili tukehoe kena katoto wefu niyo tukakatirele niti ali nyonete wefu ili italia taonite wefu ili wefu niyo leta wefu ili wefu it was my first time kuona wefu liu ndia sile ane juresi yake juga nkai mwadha kena jure nene atea kala vena jure tosia mdoku ni kongweta Ndi ale jwene lutago. Kata. Leule. Leule wabiro ne jwere kaa ne mwine. E jwere. E aruta. No mwadhani. Leule.
giona ngemu maki piyo ngemu maki piyo no menya pisa ne kiri akiri mm gishoka ri ah ntate kito kuzinirira ri hari farafara riko kuni okagirira hau okaga damono kito taba ku hita wakasukopu to ndeta kamenye ne ditagira wa kuzinirira ndakamene to ndakorwa na kiaploni na mawiro riu damono kito da gubukaga ngehitha akahituka Leule, sadi egakinya ngathi kwa okanitha. Riu tukimekatete ya kwa na nigetha menye haria haria rutagira wira. Ni no nginya umenye umuturezi akiaga kunjira. Nie kiroko ngiroka tonda menyire kuria maikaraga ri. Ngiroka tene muno na ngehitha handu. Nyone ale yakuthi wira. Ngimuma thuthaka ora. Yo angija tukere ngira ngulobani endeje wira wa cosmetic liko gutondulu nundu ari tukare ya cosmetic ari muthaka fiyo nginya tondu no muthaka fiyo leu re reke ngwire recho nyinge menya wake we ngira ndukane yo okay leu ni ta umaga ndahya gwa ru tharanji thie ranji ngathie ke hariria ngekira nguo cia kanitha to dahe gwa that minute ndu taku tukaga ihenya ngekira nguo cia kanitha na ngehaka wega uguo ngathi ndukane yo no ni dali na muithikiri ndakoragwa naguo riu ndauithaga na hau uguo ndakone ndakone ndoka na muithikiri riu ndina thi na muithikiri muno ni to riu tetaga tetaga one riri thina wakwa kana maundu ma ndagerera ndakamene riu ni tetaga kumonithia gwito ni tuma tonku muno to ndathi hau ndukaine ri ndamwiraga babai eni sani Nisani, matato. Iria gutari. Damwela, no matato ile siari ke bikabu, no ni take boxi. Ile siya bala take boxi. Matato ile siya tene. Make ye exi, make ye senti. Isio. Udamwela baba, isio igiri. Na viki viki. Nwanyita. Le ure. Kwa soka kwe katirele. Ahanda adhina muithikiri re ndawe iga hau anga he mtu wanda imaga hana ndaigaga muithikiri woyo na hendero ni meta kwa kentuka u angolire atuma jangolire ndenyi tete ngithiro kaga hau aketu ria nike kwa thi ndia mwira ni muithikiri ndamwira he mtu tuma hanake na ni antiga tera ndio muru aitha wito uri muhonoko ndiro muponoko ndoke mwira ni muithikiri yako mene amene Namu ndoku kwenda ri kwendaga uri uha Ente kuni andu ingi muno ndake koraga ndathiaga ba undu karecho ngakora bena nginya ndu angi bena nginya rume ari Nono wahotanire Ni ndahotanire Ona ni twathiaga mukawa lekere kwirerecho twathiaga mukawa hindi ndi na silingi magana meri kana matatu Ageti anguku Eti yangu kuna gusoka wiki ya tete. Eti yangu kuna ni atu vote ri na ndi na matatu ri nie kuga atiriri umundi ti fasting Unke ni hiyo go fast the fasting na kwe holiday una ko honoka fiu akono ni muhoi na ndariaga muno ne bia na kwa ni kutonge kaina indino we ndiretigira angigacoka thia kore maundu macio matiri horari acokire na tondu hau ni hongoro yake kwa je gitwira fiu acokire kumakora agicoka akimenyera ketuzoke indino akira teure no akihikania na wagia na family na wasetu ngwendaga unjire atiriri haha winire wacoka woka atia winire a winire ndoka atiriri ongecinirira haria hetagwo thiba maendereo andu ngwiciria andu makiri nyaga ni mahoeri ndacinira mirango hau ri ni ndiraina rwimbo Ithiwa hena rwimbo. Na by the way no uratu ngata kanitha ini. Ina uratu ngata kanitha ini. Wale wa praise and worship kana. Nida. Ndengira praise and worship re. Kani tola te enkirire re. Kwari andu qualify ndi. Ha mainaga. Ui. Nia kwa ndathire kuina rwimbo rwa mbere na ne he rwimbo rwira go cha kutuma ini sina. Leo ngeheo microphone nyine. Into okorie. Ndathi gutongoria ndainire off key na kimugambo kinene riu no menya microphone ikora kwa sia waya ile sia waya technician ni a guthire microphone iyo akija why e bolje to ndaina chaku andu akwina chaku tumaini sina ndaina chaku tumaini te ke utuki ho riu microphone ikigutho riu nie ngirigoni nako
leu ndio ndo account ka uri onkesi ni rarari ngabya ngabya kutunga rwembo kalimbo kange taina ratirire undu mwencho e wankai wakwa niwe mumbi wa ihuru nade ni gitonga ni modongo nowe puyu na nowe sonko Toto hiti yore, daika kawira kakwa hali Da eto nkiri kumi, kaso kanka heo sinke idhano si ajidisa Dona jina nkiri kumi na idhano li Gambi ya kuina kari mpo kari ya Ati nka ino we song kone wa wanto onkia Liuma da ina kwa uguo, it was my first song Antuwa mwe ya kula kiri nyaganda ato la gano makwere Kwa na majita ka song kone kinyari wante hithi na kumari Kwa kareko ndire? Eni? Ah, kasi di nire kwa ya bereka ya duda Ndaka rekodi ile. Ana ndaka inele Nairobi de. No man in that it was my first time going to studio. Ninde ngira studio kange kare kabala kolo. Eh tapoti ke tuki ukaha uri ithu hindire to inaga ri. Twa koragwo to rungu rwa producers. Eh. Tondu ni twari na iheyo. Wabere tutie koragwo na bia ya kurekodi. Yeah. Na tutiari na na confidence yo ni uri omwe ruinini twaria andu anini muno tutiamenyaga ati mundu no etware studio ru twatikiti ati no twariwo ni producer tondu kinya niwe wi na mbesa ni uragu sponsor inyue de kende mwe ni murathimitwo ni ngai tondu muroka mugetwara studio ya ri we wamenyiri ati na wahotiri ati guthi studio na no waku the guide no taru ithu ona tukiambiririo na kuthi gukonnectwo ni producer ri hari o uria wanyitire guko ya riwe ungigakinya ati ni wathi ni wamenya ni guthi ego studio ndo rimwe mundu toy no nyiboro na dramenya process we wamenyiri ati no waku nyitire guko ndekire ati riri da tungalwe poliona tegwete na duo ri he studio to calix eko au huko Nairobi ya eta wa colleagues hiyo ni nda ndambiririe nayo na ndio nda aldosi nomo maande ntidika na gari colleagues todo sidia bere ya bere ya ndika colleagues ka colleagues hiyo ni nda moyo ndi colleagues ola de moyo no ni dai nerve pro ni wa mbere no uri dai ni rere dai na wega ni nda hetirie to ni ndamakaga no rugari kanyomba ni karia na kobeta betia riu ndathine ruo kanitha ri andu makike na atu to ndaruta rwimbo e ukige na confidence e ke confidence no after ku ikala kala tabiki gere ri ai ngigwa rwimbo ni rwaga test o ni mwene ni rwaga test recho le kengwire nyimbo icio ri ni ndathia kundu kuina crusade ni ciana ni cio ciainaga aciari maugaga ni negeneite me le kagelo ai cheli makanyita ai makanyi nigetha cd ya mbere kwendia ndahenererie kana karire tondu he mbiari wali mutongu muno kana kana wakaenderegie witu kanitha ngira kana uririe cd ndio mamu anenue ah nitakira ngendia kindu Ni wona akikula agula ona tia kinenaga. Ni wewe sponsor ile ka recording. MPS ya customer. We don't have to go over recording ile. Ngio ai mwagiri ratu. Ugethi studio. Ni ngethi studio. Ukiriha. Ngiriha. Iwo wo o o. Wanje ta kwa crusade ni mulo. Nderie ri ya hanaga tia tondu you know ni nyonaga ndano na ndu magithi ma ndunyu ine me na maredi ya ke when word utire mawe na masi kai mwathani recho ni ndutete wiro cio ma nyendete nguete radio ugona nda na ndirikana gatathire ngikura kambetiri kambetiri tuka kanini tu kanini tagathi mugaka kathiete uguo na ngicoka ngikura ka kiria ka speaker na ka amplifier kani kogo nge connect to wire you can bet it as you like ya mugongo na ka bag tare thukuru thiete na ka speaker kenda nigetha nga kahota wa control ra riu ndathia ku to si ngathie mbu ngathie ku uguma ngaina ninge oto kale ka battery kale ari gakathira mwaki gakathira mwa giuka takwa to battery tweri riu ndadu to hagirwa ma challenges ya hanaga challenges ya ni tulumulo tondo riri ni urathie ku approach tari muno athia ganduka ugakora tuga for example ndathia ga mbu muno ndathia mbu ri ndathi ku approach nduka ri ndathi kuingira ndakora customer ikigura kana ndakora mwene nduka akirite kikwena thayo ndoka na kimeme gikiaragia popo akanjia poria
akani katogu ii negene kamera sorry na angathie ngathi next duka ukona ungena nyamukiria wega kasasa karibu aya ni winaga ya ta winaga ireko tanyonia tareke akalora na kandola ai nirwa ende wali musu we ni we itondo riri ndarina thina muingi ati ndachekepete mutwe na ngaira alafu ri ni computer ri ni ni tharagia mbica riu ndi andika muturubi no aba mbica ri ndi mugemie riu andorogwa karwa ni kugwa kaju ai kono ne two different people ina gato ro number 2 mura number 2 ngahura number 3 ngahura no ukaga muthenya uriku ukaga hindi no anyinithite tete ta ithano ukaga muthenya uriku ngamwira ni umuthe ndoka no uke that day joku ngakora na igana ngamwira ni sawa tu Nedo akoiga kwa taidara anjiga ndeka ta 20 unge aka holi jaka ungione gukenae kai ni rwega I kai ai dimate na poite iwema ni mukugura iru ni nge kai no nini ndaka sia wakavura akenete muno kai akuinithia kuinithia ta hura ugo ugo acoka kuria ti kwina rungitira igure rwega muno rwa githuki ni githunduku wa kavura ndiri ndi Nathire kwendia ciakwa ma. Oi na thaicio na rinki ona nduri na mbeca cia kuinuka. Ona ndiri na mbeca cia kuinuka. Tiga uguo. Nyire chole ken kuire. Hey ritathire karatina. Magukiura. Kwaura ri. Nuna mutaka. Riu ndainagira mutaka ni ucio. Na hafu ri ngicoka nginyitwo ni kanjo. Kinyitwo ni kanjo. Kanjo kwanja ucio anguire na thutha. Anjemire na thutha uguo. Hindi na atumia mainite uguo. Amenya atumia ni mambukagiria nyimbo gukira thuri. Riu atumia indo mainite uguo. Ni kuwe wakwa. Wapikelele makauga ngemi. Mukanjo ma okire na thutha. Ndirikanaga anguire ta angumbatire undu itekuhutia thi. Ta mwana uria akuagwo uguo. Na kimemeke iguru. Ngimuria niki wangua no rihira mbere mugaga ni mukuri ha mutiri haga agithia akengaga na engaga na ndu maguru makwa na maguru makwa kweheria andu na maguru makwa agithia akinjikia kimbika buini kiare na angi mari manyite ewa na mwaki oyi magitheka magitwe una ge akuo na imeme ziake magitheka makitheka na njira ya kunyururia ewa ndakuo ri ngithie ngitoro kugwa kanjo nda toro ri tukiarithio raini ha ungikora munene wao we wanyitirwa ki we wa thoko no thoko icio cio nyimutire baga nginya mboga cio nyimutire baga we na wa imeme niki we winaga atia tai tabura tu igwara mu winaga ona ndia kiranye tondu tukabeti ni ciari wali waya ciari nyumanu riu ngeinana kanua mwegitio wakwa Ngai wale amare moyo alafu ule njoki wa mburu na evangelist wa ngojiri re ni mauraga ule mburu muno kameme akigia na mundu ungi wa mathikagiriria akirumenya ule mburu akiuga ngai washira ni we winete oguo e maneni akio tika kuina ringi tika kuina ni wega ni wega wina cindi cigana ngimwire na cindi thate ndari kwite cindi thate no magaire magaire mundu o mundu ni ngumagwira ni ndu ni kunyitwo nyitwo na ria mathekereire ri ona mo maro hau ngambia kumagaira cindi ndakinyire ro ri onyitite ri uri ngumbatire ri tondu nake aro hau ri ngimugaira ngimugaira Alia kwa nile liya moko ugo, ati temo kwa nguwa. Nore kekuwe, onoduramu eko ugo, nuna nea uthelirua nika. Nea uthelirua nika hiyo. Tono kota ate isio duki ete. Dina ne mungu mbatire, uya mbatire. Nakuweli adu na maguru mako. Nakuweli adu na maguru mako hali, au niho hali na dina. Yule kenkuwele, ini ula menyalecho, juma kunda hali langiri tatu. Amen. Ngiri ratu nginya ngainuka. Riu ndugicokerie ngai ngatho ni muthigari ucio. Ndacokerie ngai ngatho muno muno. Ino challenges ciari nyinge muno. Ona kuro hindi mutoyete ngari. Ngathi kwendia cindi na ngari uguo. Gakari kangi kari ho wega kari kathire. Ndathi kwendia ngithi kutus.
kanjwa gani manyo na kira muno maki hindi hori dari hindi da inywiri unye posi ya misi igoro muno na siya inya maki aliane nereu ni moka gangi nya mwea gurufani mena makari akiri ikenche ila atirele niyo nani re nande mui nire niyo nani nongye nkari inya diya kisidisi ya kwa todo nilurumpa wakolo wabiyo kuholo na kumenyeka na kuhola zilo dhimo gaidi nono waho tete kuya kakari gadhiri ee kuya kakari kire kato mine chwe kakari gadhiri heke duke adhiri kirelie he mudu wanjiri atirele gai they walk in and took an easy Nairobi. Ma ugunu mutu mi oswaje. Gai, salu. They walk in and took an easy Nairobi. We follow kunu ruwa follow took an easy Nairobi. Akiri keche ya tiri. Kuku ona tiri. Iki oya ngali ta inya mangere. Kuku no te. Kuku ta tiri ro. Enke kuwa ro ni. Tomaro ni to inge weto ngali ya ya ngiri magal na. Iku ogu nita nita koleto. Dazi fe ngi mwe. Nge mori ya tirele, na nomu heroni, nye temwini. Na nda hoa ten ginyanti spray ya mela hanko. Kuko kawira kana nondirasi nidera. Kuko kasi ni ya kuhari, kiti nge mwa ya ndi spray ya mela hanko na matirisa. Nikeza ofisa ama vengire, moke mone ni wira munene. Nda hoa ete mela hanko etano na ndirisa ngali nyanya. Na ngetigire. Uweka olewe kitenyi na asiko. Eh. Watu wakia. Na wasira yifundu mwara. Ni ukunjanja. Aure alika watiku watu mwena makari. Makari. No waya niki wadhi waya mirango. Nito waya mirango nike thaliri. Moka na mahetukia. Moka makiwa nkai. Ene wira ma. Menita wagua. Isi maketu unawuzanga pesa ngapi. Kumanoka tikulita hii. Na hindi no. Nangai ni ajwa hile. Ule nazo kile ngeo nai. Na ninguwela mburu hatu zokeleria. Tuka hudhile soti kati. Kama kutina pesi ya ngayi. Toni nita hudhile soti kati. No ule nazo kile kuona hali. Nengo kwelo. Le ule mwaka makanchulia. Ngetino neambia sigana. Gamele neagiri fote. Kuko inge ndia tanketi taigiri. Neagiri ya itambia senyo nesia soka. Aka wana kweli. Aka njika lisi. Aka njika kilea. Aka njika. Ita kwa tia. Formu. Makajira mekuhe gilinya. Giri nyatu. Giri gana. Na garire. Na ewe hali ya giri. Giri magana mana. Akiri. Ngimu uri ya tiri. Mute ya magana mana. Akinjira asha. We ukualifayete. Ngimu ya tiri. Ingiki kio ya fengi. Neno hori. Inyari. Kukuno mame mana. Leo daddy wa thank you mwe thank you nke makitire no wabile kutonde ka county nikaza to ko heng ngiri gana eh thank you akeli liko go ngemenya okay ona agata to anga no guwe liko go nda rutaka ndaina ngiri 20 nda rutaka 20 nkatwala goko ngatonde ka nike nkaruta ringe kwaine katwala goko ngaruta ngachoke go ngaruta ngato wanda to mamu tumya kwa adhiya atware e arute mugura kila dimo waina no la ruta no la donde ka county tute tamona ndea kana njenja neti ebionde ya kana na hedeo zisio the nikakari nikakari ruta kuthonde ka county na rumaro ni mame guzoka magutware ase ngikogwa atirire kangwire atirire cho ndacoka nyo guri kugo guzo wa meri etatu ri ndathia fengi maka enjoy ya igana na benki yo kalira social display ya ma mera goya bunda ngatokia kwa mwana le ure ona itita ke kihoyete na gikaba tikega muno nda ete muthuri mwaka nda neiba mathire maya ri masokali moka ri ngari ni tagura ngiri magana mana he ngari ni tukurora biro ona ndira essence Dia kalau handu hanya politik, geng kita soti kat. Tonton dia kira itu segini siapa moya. No city no ida guru. Eh, city no. Nyeron nabi ya tidak soka, tidak soka soka. Eh, ule. Dah di dalam itu fikir kalau speaker, giokan giokai guru yang kari. Dia di kata muncut itu. No ni dia kita mata fungko nanti. Dia di city iga nari moya sunengiri komi modenya. Lepas waktu ni aga dah vita. Gori ya kamulu kamwente tisindi sigana akanchira ilato. Gori ya kamwente tisigana mugwanja. Gona tatulaya. Le uli nkari wa ma itilato mugwanja.
suni giri yemwe na ngari ni nyire maguta reke ngwirere jo twathini kama twathini ka tuke kinya handu riu nginya riu mweri ugithira o tucinaga mweri ungi ugathira o tucinaga ngiambia riu kuhurirwo thimu riu tondu riu mbeca ni irabataranika thank you mwita ndathi bindika kugutwara ngiri 20 tu singe giria ngake ugwo na interest na ni bengi ithano ngai nikio inite rwimbo ruria rwa he rwimbo inite utuko wakinyaga ngakena tondu thu ciakwa irĩ toro thu ni andu a bengi tondu thu ni andu a bengi gwakinyaga gwatukaga ngakena kareke kibugo kiu ndirikanaga thire wandiire ucio niguo ngianjũragire ũima gũtiarĩ mũndũ ngĩokire kũndeithia nowe wiki wandeithũrire ũtukũ wakinyaga ngakena tondũ thũ ciakwa irĩ toro ũima ndeikagĩra kanitha ngarĩra nowe wiki wanjiguire Elohim Elohimu o niguo wekaga mũndũ tarĩ kĩndũ ũkamoti wa nyingĩ ndiarĩ njũĩ no ũteithio ngai ndiarĩ njũĩ no ũteithio gwakinyaga ũtukũ wakinyaga rĩnjo ngamaka mũthenya gwakĩaga ngamaka ũtukũ wakinyaga ngakena tondũ nĩ mahinga reke ngwĩre rĩnjo rĩu haha nĩho thĩna wambĩrĩria bengi mambire kũhũrĩra thimũ rĩ akiri rĩu ikĩhũgũya nĩ ndĩrahũrĩrwo nĩ bengi ya Equity Faulu Cooperative icio ciothe na marenda mbeca he mũndũ wekire atĩrĩrĩ ongĩendagia cindi na ngari ĩno rĩ ĩkĩhe injini tondũ ndĩrarora wĩiro rĩu ngĩhana ta ndagũrũka rĩu ici nĩ mbia cingĩ tondũ makanika o kĩrĩa akĩmĩohora ohora rĩ akĩnjĩra atĩ ĩno rĩu nĩ right off ahũthĩrire kĩthũngũ rĩtwa rĩa gĩthũngũ nĩ right off ĩtĩngĩcoka ngĩmũria injini ĩngĩ nĩ mbia cigana nĩ ngiri 60 tondũ yarĩ njitwari ũrĩ wekĩrĩrwo ngima ũkona torĩire na ndũ mũrĩu niĩ rĩtwo ndakomaga mwĩrĩ wĩ nja mwĩrĩ wĩ thĩinĩ rĩ mũtwo wĩ nja na wĩ maitho yani ndiehingaga maitho gwakinyaga kĩroko ngokĩra ngathiĩ nĩ ũndũ ndigakorwo nyũmba nĩ ndathiaga morning devotion nginya ngahoya ndurĩtie maru ũi mwathani he maithori mangĩ he mahoya mangĩ ndahoyaga ũi ngai he maithori maya makĩrĩro kwĩ mahoya levo ithatũ kwĩ mamwe makũhoera irio kwĩ mangĩ makũhoya yani gũtithikĩkwĩna mahana na mapenina mairio nĩ mapenina maithio nĩ mapenina mana nĩ makĩrĩro nĩ makĩrĩro ndahoyaga mwathani ndũkanjitama ngombithia mbia ma kabanga gũcokeria ndamwĩraga ngombithie ũi macũthĩrĩria tondũ tĩnona ndakĩmwĩraga ngari nĩ wamĩona wũi nĩ kũbea bĩra injini wũi ngwĩka atĩ kũrenda kũnjũraga ona ndagĩ nginya handũ ngamwĩra rĩu ũmũthĩ nĩ kwaria nawe kũrenda kũnjũraga nĩ kĩmwe nĩko o ũrĩa tũraria nake ũguo thimũ ĩkahũrwo nĩ wona rĩu oya warie namo nĩ mahũra wamepika sasa yani ndĩraga ngai oe thimũ arie nao nĩ wakinyĩte handũ ha kũmũblame kana kuona ta gũtiganĩire ĩni nginya ona hĩndĩ ĩno nowe ũracabu nowe ũrainĩra nĩ wakinya handũ kona ingĩkorwo atĩ angĩkũinĩra njoke ngere maũndũ ta maya gwathiaga atĩrĩrĩ rĩmwe nĩ ndanugunaga mũno na kuona ta ngai athũrĩte no kwĩna kĩmũgambo kĩngĩ gĩũkaga gĩkanjũria atĩrĩrĩ mwarĩire nake mwagũraga ngari nake lipa mbeca ya wenyewe ningĩ ngambia kũhera wanyita tũkinye hau mwĩroreri ũyũ nĩ Charles Wachira mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani na ngũria njĩtagwo Rachel Njeri nĩ tũrĩ na ihinda rĩega mũno rĩa mũndũ ũgwĩtwo Wachira agĩtũhe rũgano rwake ũrĩa matwaranĩte na Ngai na nĩ ndĩretĩkia atĩ rũgano rũu nĩ rũgwo gaka wee ũteng'eretio nĩ mathirĩ wee ũrona tokinyĩte mũico nĩ ngwenda ũikare o hau
oigwe uhoro wa uria wacire matwaranite na ngai tondu ni ma ngai ni acenjagia muturire wa muru tondu muthi uyu wacira ni andu aria arathime ni ngai wacira ni murathime ni ngai ndukariganwa ni gusubscribe ni tugucokereria wacira ni wega muno ni gutuherugano rwaku uria ngai agutwari na ni njuwe wina maundu maingi in fact testimony yaku ni nene tondu wana kijira niguo no ni ndacokire ngiona ngai akuete na iguru ni ma ugukinya atia ningi ati ni ugukinya riu ningi ni wamenyeka wamenyekire atia tondu ningi kuigua ri ndaiguire rwimbo rwaku kameme in fact dari UK Nuburu lewa roa inaga ni Nitukoewe gayota higa mwende Tondure kuhanike tema tukuma ya Adwa igi ni maraina ni uduwa ito mitiga ni ite Na ni maraina oma ine Maka kaku kuthikiriri ya gai Ukona wangali ya kuthikiriri ya rubore gira roa iguwa rukana Lua dutawe ni ya nini munu Na reke guire Togitara ainia lea mente tuwane gai Na ainia lea madhika giriri ya gai Wego yite hau Uima Mwina aini yake maigana ona. Na ningeona ngutiiti na ngati ya maguta maria ngai aguitiriri. Thank you. Rwimbo rwa susire ngoro yakwa ndaiguaga you know anointing in the song. Niguo ma. Ndakwa ndarugamirie ngari kando. Kiuria joki. Joki please rwimbo no ibite. Akindumira marito. Riu ni hiko ciothe. Ona ruci. Magoje. Mutugati. Yeah. Niyo ini nyendete rwimbo ru. Pio. Tondu na handu hangituwari anyona na niwe wari na microphone abiri uku ina rwimbo ru ri tukiambiriria kuri ina ithuwe ri ni rwimbo ru you know rwimbo ru rugeirwo matuini rwimbo ru haririo wega na ni njiguaga uru muno ni aini aria mainite nyimbo ta icio igacoka igatuika itiri irathunduka andu matiri maracimenya riu ugukinya atia andu ni megukumenya nigetha na ithuĩ twanjiririe nginya gugwita bururi wa ũgeni okay gwathire atiriri okay emo ndu ndirenda kwira kiugo haha ndimwire atiriri hindi iria njira cia kinya muico ri hau ni honga yake akinyaga okagira tondu kwi hindi njira ciakwa ciu ciakinyire muico ciakinyire muico na njira iriku maundu makwa mothe maroni maya ri makini overwhelm yani ni kunjinda hinya riu nginya riu ndakinyite handu riu nguka riu kaba riu mundu uria ugikuite tondu ena thayu wa ngoro ena thayu wa ngoro nena amani tondu riri ngari arathuka ri mundu ungi ngitongoria president worship kanitha-ini tondu no ndatongoragia kindu kwirire sigini tori umwe akingora kanitha ndugarugite muno ngitongoria andu Jehova Mwathani kumo kiambiri wapikerere luka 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 ngiona okite arina karuhiu kega noguo okite na arageria kunyitwo ni Asha akaukorwo ni muranduri ini mbeca ciake cianyitĩtwo cia bengi tondu niwe wanicigitarĩte rĩu cianyitwo ni mbeca nyingĩ rĩ tondu atĩ ndĩrarĩha rĩu na njethaga mũciĩ nani ndakinyaga ũtukũ ngoima ũtukũ rĩu agĩtuĩria nginya kũrĩa thomaga kanitha ndũgarũgĩte mũno rĩ ngĩona nĩ wokĩte niĩ ngĩrekia microphone na ngĩthiĩ wabici andũ makĩona tarĩ thiomi kana tarĩ roho wanjũkĩrĩra rĩu nĩo pasta mokaga magacobu tondũ augaga nĩ ũkũmbe mbia mbe mbia nĩ ũkũmba mbia nĩ ũkũmba mbia mbe mbia augaga ĩgũgũo mbe mbia na ningĩ mera woima anicainĩrĩte rũni nĩ ndagire kũrĩha nĩ mbeca ciake iranyitwo rĩu rwarĩhirwo nĩ kanitha rĩu rwacobirwo nĩ kanitha arabu mũthuri ũmwe akĩcoka akĩnjiguĩra thaĩ ega plumbox acokire kũhe hahe rĩ ngĩthiĩ kwendia nako cindikagio rĩu ndĩna kĩũndũ kĩrĩa gĩa kwenda kwĩruta muoyo na kwenda gũkua rĩu tondũ rĩu nĩ nginyire mũico mũkanju nake ũyũ ndarenda kũigua atĩrĩrĩ atĩ tũtirĩhĩte ndamwĩra atĩrĩrĩ uima mi ani 28 ani 22 maĩ 22 o 20 cindi ithano kana ikũmi tũkũhe ngiri yaku akĩrega ngĩmwĩra tũgũkũrutĩra spare part ya kũgũrwo ũikare nayo haha tũke tũmĩkũre tondũ nĩ ambia nyingĩ akĩrega ngĩmwĩra ũikare na mũndũ ũmwe witũ rĩ
kana sinti ici akire kakira kitu ngimwira tutege ikare nawe mwage twale ngari makendia moke matukure ha akirega ai ngiona ino ni ngoma iwura ndekire ri ndambiye kurira na thini ngimwira ingarira ngari utoni hala fengi ri ndinambia nyuke fengi ngurutere na ngira andu akwa masoke ngari ni reke ngwirerecho ndorire mutumia ucio ngiriraga ndorire ndanyitaga steering yoguo kwanja uri ndakurithirie ngari ndakurithirie nga tondende to mwanzo ko twingire ndakurithirie ngari ngihinga maitho na no ja hinguri hali ndiga ndi akigutha kindu no ni ndariraga ndacibekaga ene ruri withi to 120 ndiretigira ndukage na accident ndukethikirie kwanyo ndami memagi oguo wagiria wagiria 20 CD ari kukufa leke ngwire ngasemanya na rori ukite yenya yenya kwa Mungu tunakuja kwa jina la Yesu in the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Mama tumia kwa mwana kaso kama ukendia zidi hapana leo tunalala kwa Mungu umuze tukukua mwana nini kuka tukite ndela kanga hini kuka tukite na tukukua umuze ona nake makwa maki kuka asha tulute kime nuna nyoni mwari gila kuhonoka tuko di umuze tulala kwa nga umuze tulala sapako wake maki ona tali gilero ngeko na mbabu nige nkari yekeka maki wa mwote nige kwa ina na odo wa mazi tumwana tukite kwenye ita steri nyugu ore ninkire mukuga rekato kwe in the name of the Father, the Son, kitiko likia Holy Spirit tukerekia tukekola ninke foridi mutumia ake kulukia isisio yani ita kwa depression takini tatu and depression ngai ni angadeo ni anga ngokuwa mutumia ikulukia kisicho kiangalia akiruta mwili wothe nja na moko ekete ogu akiuga gambu o foridi foridi tondu hari na nyambo house ya foridi ari na foridi no atere na nyambo no ni foridi ndo no igete okiria kiri uma iyo kula kira ola kwa gathiri bwa na mokambere ni maguthe ku niku gukinya muiso ndakinyete muiso oguo foridi ri unani ri nani nke kulukia kia kwa na nke hula oni pi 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 makiona tamaga idio tondu mutumia na kirutete ogu agikaga oguo na ninge pi pipi nani thekete makiona ta marake ithio tukihituka makega ithika mariga kwando makenete kuma mohikiko riu leke ah riu ana ta igire mutumio ucio ndirikanaga nda muigire Samson kona ihenya riria athire mona nda be aya age kinyeta anu ginda kiambia kuigaya twahituka forithiri oire thimu ewa kamau Tadira. Edo akamau. Ni taite zoka e. Okay, tabodi. Hede ru mareka moko guo ri. Ru aria na menga boyi na marameko. Ni mutumia alutete moko njana kabuti kairo na no ala burzole ro kongire. Ndru. Akiona monyo tara magaidia. Na ni to na ni de pere yake no dira mo hege. Alo! De kete makiona tamara geijo. Make geideka. Tukere tuka. Habozo kikiria yatko. Oi kai. Gwana tutware ri. Hari wa andu mamenya wa chaus wa cira ri. Ani ri boro ri kurwa tumire omenyeke. Ah to ri mwigitio wako. Oro mwigitio. Ti roro ro akwa dendete. Ah ro ro akwa dendete ri thini wa kai cia ta. Ruthini wa matata mama idoli. Eh no mwigitio wako ari ni ro ro wa menyekire. Ni ro wa menyekire mwigitio wakwa. Eh Yeah. Na wa mama akumenyire atia ni media ya kupromotire kana ni ugu wathiamu wathire atiriri wathire atiriri ngithikesha embu ndathikesha embu ri the following day da nitaiguite ndetire tokesha okay gwita ito guku ri ona kuroka crusade kangitetetwo utongoria kigocho na kuina urwimbo ru andu hange hara muvuto watarukaga ngitongoria kigocho andu gacokere karugano kau tono wa ke kwire katu ri al motorera don to kone cheke gocho muno dari hago ngiri dari hago ongiri muthenya pesa nyingi ngiri ndu gatongoria kigocho ndibutirite bio ndarugaga I hey wapi kelele awi sante le muthenyora muthenya kuyurite ri kubisete yurite I tokolete ke koso ndi yure mo putori wanene ha ha bukisoka ki
nitakuina heo era manathu ndimuvuto tarukire ngithiko utiela go ari munini ka ndako twagula ka 70 ira ira yako na mwana no mioi ene no alire yuke kwe mbuto ya yako na mwana ya gutakula guko thi riu ni tikora ga hore ro rigi wega ni uri ndekagira ngiti kuvute na guko kiwa kairo guko I riu e undu kunjurithie uhoro wa kumenyeka kwa he mudu mutangathi wekaga wathomaga mohoro gwa kamemeka kwa mugeta kwa mbui wa na kwari no hiki wake wari haha savi eliyo riu akirike njira tiriri na tondu guko kuina kwina mundu ngwitwo atangathia kameme ni mego kana atangathia ngira ntura ndi methaga matiri mokari nie ni nguthie onyo ne kana onyo ne chance ngiuririria ngikinya hau NYS ngiuma hau ngiumira hau oiki wari na ku guo handu we ndakorire DJ Dolls akifanga mitambo yao ni ndi amenyaka ni DJ Dolls ngimuhuthia no kumbe ni DJ Dolls Ike amenyete dia le komo esiti muntu ra wali emusini kinwa bairatu uyo wa maono na mutheki engei wanyita iu ni ndamera ka buima mureke tu uinyine uima nyumire omoya uima na tutira ndina tusindi tutatuma uima ona kwa ni kifungo kwa nao ni marakuthie to matiku we ma to ni matenjo ineyo ne no moyi na ni kuinitwo ni andu aingi na kuinitwo ni andu aingi iu ngimatirira muno ngimatirira ndaheirwo riria andu mararia ndaheo riria andu mararia ri na I thank God because evangelist ari hau uhiki ni ucio ndaina ri ngika mathabu ndirite na ni mararia ndirĩ tigiti wa gũcoka na aya menaguo ndaturirie maru ngĩina rwĩmbo rĩnjo mwĩgĩtio wakwa magũgĩkirwo horo ĩgĩkirwo ki ndirikanaga evangelist wangũnjiri anjirie rwĩmbo rũu mwanake ũcio waina nĩona kuma andainĩra nginya harĩa kũcoka harĩa nyuma njikarĩte ndetagwo ndetagwo tondu andu marenda cindi ĩyo ndarĩ hetwo kĩbungo kĩmwe ndainĩre rwĩmbo rũu maita merĩ kĩambĩrĩria gĩaku hau nĩkĩo kĩambĩrĩirie rwĩmbo rwengĩ rũgĩthiĩ na evangelist tondu nanjĩtithia hau nja ngĩmũtũmĩra the following Sunday rwahũirwo maita matatũ gwa kameme mandĩ akĩndũmĩra ngiri ithano mandĩ andũmĩre ngiri ithano na ndamũhũrĩra ndanoya thimũ ndanoya ngĩkoguo ngĩcigũra kirendĩti ngĩona nĩ cia bioni tondũ etĩkagia kai kuma hĩndĩ twaragia na message o nginya rĩrĩa tũracokire kuonera gũkũ Nairobi ngai kĩambĩrĩria gĩaku gĩkĩambia hau kĩambĩrĩria gĩakwa maũndũ makwa makĩhingũka ngĩambĩrĩria gwĩtwo ngĩambĩrĩria gwĩtwo kũndũ kũingĩ UK mũkĩnjĩta wambirie US US we ta tuhe karugano kariri US kwa hana yani nigetha gukinya ti ni guthi US ri gwathiria ati na experience yari ati okay kana je no ai githikita no ndo ai githende ke mbere e fio kwanja ti koguo ona leke ti koguo nginya invitation letter ndahura guru thimu ni mundu ura kwani wa eto kwa bishop sioka you know e wa siato ngakiria andu ngakiria andu twambe twaria mundu wa America thimu yakwa America ita si anai kakira tondu itu na onirwe borwa kurwa makinye to me is a miracle kuhurirwo thimu ni mundu wa US nginya email ri atuma email ra methaga message ini ndia menyaka ithini wa email atuma invitation letter akindarĩria thii gwa cyber ngithi gwa cyber ngibuku ĩtagwo atĩa kĩrĩa appointment ya embassy nĩ ndoragia andũ mũno kũrĩa mũndũ oragio na kũrĩa gũthiaga tondũ it was my first time ndetigagĩra mũthũngũ niĩ ndĩ ndarĩria mũthũngũ gũthiaga atĩa oragia atĩa aragia atĩa rĩu ndoragia andũ mũno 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 angĩ makanjĩra we ũkamũrora maitho angĩ makanjĩra ũgakorwo wĩ smart angĩ makamenya nĩ merera kũmenya rĩrĩa ũgacoka ndarĩ bangĩte nginya ciũria iria akanjũria niĩ tondũ information ĩrĩa ndahetwo nĩ andũ
ona target kini dungkete siuria in case no ajuria kuri kenga shokio. Nani kanga kuele? Utuko shoni geza dieto tu appointment ya kwa ya zaigiri ere. Darari tenge practice. Where are you going? I'm going to St. Louis, Missouri. When are you coming back immediately after finishing? Was called you Bishop Sierra Sierra was Yanni that to get Sierra Washington. Why are you going to church? I'm going to apostolic space church party. Yeah, ni kila kitu. Shule si yote. Okay. Alafu eti yule ni kuegeza na wakinya. Dadi. Anambia kuja. Oh, you are very smart. You have so loaded. You are so smart, so loaded. Tontani na kibasha. Lakini na mbasha ndio si yote. But certificate, marriage, maudu more than document. Alafu ni wahoete view. Ndio wahoete view. Ndio yeah. You are so smart, so loaded. Thank you. Okay, can I see your document? Gimuhe. Kuri kiambere. Are you married? Gitikuga immediately after finishing it. Ole wa fascinate. Gima, yeah, yes. Okay, Julia. Do you have your relative there? No. Okay. Whispering your flight. Eh? What's that? Whispering your flight. Oh, whispering. Yeah. Eh? Okay, no, Rocco. You're not going to go. You're not going to go. Uh-huh. It is me. The documents are here. Is ya bengi ndeli ta mulata ungi okweta wa John Stonick anti kile ngiri magana matana to bengi akenche kile ngiri magana matana to account yako yake makire le uri muthenya wa gukinya riu ni guyu wa guthie no ndo wacoka wa he officer ndaye officer ndaye okalata dika ngiri ni ndaye muria where is it okay thank you next Giri kwa tiri ahe kala na wewe what is okay kan giri ni lega ke mutetheria osonjo mwake jira tiri pethea kimenya ni kwagia kimenya ni uguo amen muthenya wa guthie ri ndege hapa nikini ke kwa kinya ni guthie na ndo haisite ore sio lenda kenete guo sia kwa ndavia ga santi utuko guo ndambirie ko sipanga fura inde ni excitement ndo na takai kuri ore mbia takulita nguo cherui Ikapulo baadhi, ikapako Friday, niki Saturday, nika siroke la kuchukua na kanalo sio. Wae, ona mwadhenya, nwe international Friday idhiaga otuko, otuko muno. Tala idhainya sio otuko za idhano. Ndiake zile, ndiake peta nitile mandala maa kiroko. Ngeo na tali kiroko, dainya siya kiroko. Liku kundalo kire six. Six, airporti. Norazi za sigana? Ewe otuko, doni tali dainya siya kirea. Don't let that is your mother, Sia Kiroko. Kuma is in Sia Waini. That in the airport. Kuma six. That in the Kurecho, and I tell you the truth. They carry the Kung in Yangenova. Die. Ginyanke Poeka. You go good with Sia Kinari. Don't get a keep a body. Get a quilla, and you go to my Giabai. Keep a book, get a quilla, get a integra. Mobile warrior. Oh no. Look what I do, I'm only going to let you. I don't wait, get out again. On a negative, Dari Kirasi, Dari Stingy, Tawa Kirasi, and the seven. Ikiras, Nagula Duda, no, only more than my bag of the I need a gum over take a dinner. Can you take it to Kira? No, and I'm over taking it. Oh, Totuesia, Mudra, the Aikaro, Haleko, Desiria Mudra, the Aikaro, Haleko, I had to Kavoka, and I had to come. I did in a corner, Nagiti. As a diamond, as I did know. The Wadiria, you didn't get Gisetti, you take Nitta, the two. It already got in a two. Kaloga, Kana, or how. First class, Nanke Kalogo. Mutongo, you can't do your three. How are you, sir? He's my seat, man. This is my seat. This is my seat, man. This one is my seat. Okay.
You can sit here also. You know, see ya. Onge muherera. Arafu ule orarigwa. Orarigwa akwira na isigitire mundu. Iri na itire mundu ukarigwa atiriri. Kari ugiki arenda. Kari ugiki. Inge. Inge muherera I. Inge lama kitikite kingi. Ningi usuri ake ayuka akechira. How are you say, excuse me? I supposed to sit there. Kemu you know. I sit here first. And now we can eat it. Choose the ending. Even here. Even there. Ke jamu. Ake kira jamu tega ini. Kaide tu kage uka. Kakeja, excuse me. Yene kutu anachi. Kaya hostel. Eni kaya hostel. Excuse me. Can I see your ticket? Kaya, yeah. Okay, oh my. Okay, can I assist you? Can I please? Okay, please, please. Get to where's your bag? It's here. Okay. Akeduta. Akedua na kula duta siolo ini. Na kuge tayari kukiare. To la gata gata imono. Tani kwa kai kaka to mo nengo ma. Nunca que lo lesionó. No fue este, pero. Le gusta con guo. Muño y osu. No me voy a ir con muño y. No me gusta. De que ya un poco cae. Cuando que ya llega a ser chanquía. Gay tu abadi, está que tu agua. Ay, ya. No en su haga. Cuando tú te quedas aquí, ya. Ya aquí, ya, tú le. Y que se chanquía. Ni que se chanquía. Y que se chanquía. Y ko ko ya sentiri nkia na ko ko duta monjo yuwa to ko ta to wati ndoko kaya muyoi kai to was my best time we le ule ndi ndega ine le ule e stand fast e stand by e stand by e stand por ahí sí Eure, eure we ma nogo. Ah, na to batoni. Tu o pitu ingi. Ni watirire. Tu batoni to to. Da bibinya ko kala ka bibinya ni. Da bibinya kamwe. Agale ka ka hori de. Kageta na. Kageta na kore. Na ka ke ka ke akata oyo. Kageta na watirire. O mudungu kale ni aroka kwariria. Excuse what? Me no. Kai, el gara bune. E si tio gore. Kai mo gatawa ka kari. No e komponeria. E ka ka murikite maitho. Ndu komero ni bibinyire abandi ra menya. Kai je ko ka su kumogu. Na drolio no la muriganetie guteithia. Ata kira njiro na ki mena magia foni na mag. Oh na ramenya uroragika. Ona ona magia ke TV cia uri. Ni gethanje ki akwa ni kando na menya. Okay na guriri e muhenanire wa irio nduku kuhingisa. Eh muhenanire wa irio. Okay ya ke tulia tere. Ah excuse me. What en aka karia kuete. Au bara au ka kolidoli. Excuse me. We have beef, we have pasta, we have like a chicken. Yes, pasta. Girl, let can you get? Can I pasta? Girl, let menya. Yes, I'm a pasta. Okay. Nda menya kagi nyante kai ne. Kai ido ido tare hiroli. Ah, iti ali njaga. Leo ontosho kevuti tiatrele ngamba kona la siene. Leo ototie te gul sia kerele kuka ngusa kola ita ite o yali. Ito ne ako connect, ita connecting right. Leo tawaka. Ex what's it like? What do you need? Something to eat something? Man, like this one. Like him. Okay. Leo ure, leo kengwele. Que olo ole. Vamos a dar. Es caro, porque hay neto, no mira.
tumite kuraya oi tugekinya ti undu wa inya witu ni undu wa inya wa ngai riu ri kioro ta turikiri oro waki ari kali aje ba ulo masio tonto riri ni tetai ni isi situ ni ihura mai hore ru kiraro ni ta ke omoka Ora ke prasa ginarua na hinya muingi. Kigakia gabia. Po, aya ngema. Ne wasira ri. Haya, iyo yari first experience. Na ngai ni mwega na igutwarie no gikinya. Na kuria wamukirwo muno. Na ni thika na nda gukorire kuo. Ema. Na tukihujia muno kundu gwetagwa Alabama. Alabama. Na tukinyitwo geni muno ni Jeremy Damari. Ngai witu aramurathima. Ugeithike Jeremy na ngai agutuhie. Ehu Jeremy witu. Ni watukenirie muno na ngitutwara nginya kundu twathiaga na mizuha. No Jeremy aku gukurwa twathiaga. Na tugitwarwo kundu riu niki werirwo hujie na githungu ukiremwo biu niku. No ngai acokire agiuka muno. Ukiajia kuina ina. Ano itinia tokire gioka. Ngai kiharuruka. Niki ukihujia muno. Na muthungu ngiaturagia atiriri. Kalo njuka kuhuja wake, kimwira angoi. Wasira ahujagia, aka hujia nginya aragia gikuyu na guku tiri, ni black American. Nginya ndoka, my English is finished. Nginya kundu wanjiraga njoerere. Yes, ati, my English is finished. Ndesa luoke oerera. Ndamenyire atiriri. Actually, reke ndimwire. Ni twari twiri twatiri mwiroreri. Tukerwo tusagule umo wa sitore kuhunja no tode ndaga ni ko kehitire na we America ndi America wa sirio rathi kuhunjiria gikuyu ni ngiuga ni ate nguthi kuhunjia ahabu si akijara asinge tukisoa tukirwa na mudu ora hunjia ri amenye ni githoko amenye ni githoko wasira aina inete ari ginya thigina ga thigino karya gaseke No kisa kula maliko mama ESMP to do extremely abundantly above naro wake akiharuruka na njira ya ukita uga do you na mutira iwa na kwa gerire powerful na muthungu moto alije kuja dilikana na kenjira atiri our master pay with her pay with say my god impressed pay with her And you come and preach in our church tomorrow. I'm going tomorrow, Kenya. And there was here. Ne manoa ministire na gainyo ne kanire. Na andu magikwenda muno. Evio. Muno muno. Tondu wacokire ugicoka America maita maigana ona. Evio, ema. Ni fifa. Na hau no ndacokire kumenyera atiriri. Mundu uyu angiuka UK iri. No acenjie ngoro. Ya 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 ya. Na ngai agituhe favor. Ya, fio. Na nginyo na marwa maria ndakuheire ndwagiru. Yo ma ema. Na ukihota guka na andu ni makumisaga muno muno muno. Muno. Thank you. Na andu ni makwendire muno. Asanti. Kuria guothe wathirie andu ni matindaga makinjuria waciraga coka ri waciraga coka. In fact, ona tiga ni pandemic ri. Ni turendaga uke ringi. Wabe tu ministry. Okay, thank you muno. No, no mbere ya tukinjete hau we. Ni kwenda kwira mwiroreri. Ura waugire mbu. Ah, mutua ine. Mutua ine ura to. Watu thiite haiti ndiwe manana maigana. Twa twari tunitire mindeme. By the way, mwiroreri reke ngwire. Twatwari tunitire midamari cine no ithu twa complain ri tutira serio eh tukiro ikari na ngari tukitwaro kundu kwa na mecuha tukamba tukikira kundu kungi twaruga gwa la nyongo na jere mini mugi ndaingirire na ndekirire andonire agitheka theka na ndia menyaga niki no ni amenyaga uri arenda gutuo ni eh no kire kya makirie muno niki mucuha no ni ndecire ni mini go round ino ya ciana No muthungu uyu uratwariria ri ni ndeziriga aratwira ngali twacererwo I don't want I want to come out mwira ri wito leke ngwire tukioho meji fifio no na vizi ya koi kanjira atiriri tukundikirwo meji bio gori ka kwi no gwati uriko ku ya spin ku twes ni ndeziria ni kuthiruruka uguo uguo mi ko round ire ya ciana Mwira ri leke ngwire within no time ngiuria lecho jeri ni kai tura turo huo niki tukigwa kiambire kugambu o yo soka ye vie sidi tare sione ke ta sidi ni te no hanyo bai ke tuiga hau within no time ri tukigutho iguru
Oyo mulambo no wati ake dioji. Auga. Ndagire kugija kira memero. Baugire bu. But it was a good experience. Ni ndaugaga ndo. Put me down. I'm a Kenya. I have lawyers. Please, I'm done joking. Ah, I am children. Gaiakurathime na gwike wega. Riu toinde rwimbo rwaku. Thank you. Kifungo kimwe. Rwimbo ruria rwimbo inite atiriri. Matata. Thank you muno mwiroreri. Chitoko cha usi washira. Na ningo kuira rwimbo rurarugaga matata ma maithori. Alafu choke nyire ugerugaga. Ni turacoka ringi. My latest song. Woi woi mwathani ndagũthaitha ũnjigue matata ma maithori makwa magũitĩkĩra ũnjigue nĩtũracoka rĩngĩ tagũtige hau rĩu tũracoka rĩngĩ nĩ kũragĩire na thĩna thĩinĩ wa thĩ yothe thĩna o mũndũ wothe ara understand na thĩna ũratuĩka nĩ ũkũ affect andũ rĩu ta ithuĩ-inĩ mpio nĩ tondũ aingĩ tũriragaga na events makanitha-inĩ makanitha nĩ mahingirwo gũtirĩ events nacio nĩ ihingirwo ũndũ ũcio ũkũ affectĩte atĩa wacira ũndũ wa mbere ni aikwa he muini mu affect ni corona ni chaos wa shira to do, before corona yokete ri dali na invitation ya Alabama Alabama dadia kuina Alabama sio Alabama sorry Atlanta Georgia dete to ne aga na umikaranja Atlanta Georgia na to adia cruise makari hanginya ndege kila kitu na no gekyo na kuko ni magitana hagira mundu fiu kambasha ka kirikega ni kuko ni taka kete madafunga thinginya mahara mo ya venue ngagula shati 10 sia kana go tuko mudenya ikabola I sia kumena mena ni kuko si ni go akigira cruise yo refresh shati mundu akula ngiri inya na matano hau shati njega muno na iratu sia kuti koina cruise cruise me eno corona yo kali ndege ikanjo na gutire mathabari mathio sati sio ndahura gara mwiri tuzuga muri ati kana uzokie acha ongio na mulu olai ko bangi digerere no zine no voy me imagine mal ta sokiro go sie na adara oy imagine dari die cruise koina ndi athie invitation ira sio dente te to ku Kenya makuru sedi na kesha na ke na ke na ke sio dente dente sia higo e ma ona ge ma ke chura ya washira ndari ngutumire ta deposit ka maguta ai no ge to sokerie ga mera wo yona ni ne no wo to kiuna ne iu yani maudu macio mothe ni matu affectete muno recho na ona ginya ndagia ndagikeni yo no mara to affecti o tigari uno kugere utheri toso makanitha macoko to ona thai si to heto idare mweri tari makanitha maheto idare mwe diko no ra ku kwina pasta egwita muini todo ona mahujo matira iga na praise and worship ko tire ya niwo gitara muini ati todo undu uyu urari ona urutani wa uyu undu uyu ri urutani wa guo ri ugitara muini ati gutara muini uria urenda kuina atiriri kana uria winete tahingura wira onke urirutaga part time ati gwikira matumbi kiondo utiga gwikira uini wothe handu hamwe takorwa wina mbia thara ta ithatu guo uraruta na singi ona kwa ndu hotaneria andikana lekyo kahingula ka mpesa handu lekyo kahingula ka tuka kama ndu ndiri ona ndiri urathi kuina ugakora guhena ka flow ka mpesa iroka handu iroka kuma kundu kungi tondu twira gwate waruga kale kagatia ni atofokaga tutikutura tu evangelin all of our days ni tuli kinya handu tu tulitae kwe maundu tamacio kana kurugwa ikana ke maundu mainge no ni kwete kweni kale nji mundu atiriri make sure kwe we na side hustle uraruta wira tauni drone ri ukendia muse tatu yohoro waguo okay tari uri ni ri gwito mweri ndali mweri no nda ndali ona kaeka ka mujere ka ndambiriria na kakuota ngioka kanuthu ngioka eka kwina tweka tutatu ni maga lecho
akwendire kwanje ndakwirita ukena kutugura muje you know eh mane dalirikana kwa UK eh to UK ndaumire UK ngiuka ngegura ngonye magana ta matano you see yani ile urusi nwarire atiriria itaraina ri kwina kondo thiaga mukunda na kwina ndombo kunda ndama manage na ke na mushere wa koga katia riu thaici nie ndi na igwa corona for information ndi na hota tondo nie ndi na mushere onita na ni nyendere ti andu igi muno mushere na company ito by the way na by the way drake na muno hindi ria wokire UK ino ni wa connectire muno na andu afata andu meta gwa karo ko muini muno andu meta gwa mwari ya jise andu tacio na siro na ni drone ya mageku promote muno no ni mara kuhurira thimu na magatuma na mutere kwa otware fio by the way mudu tari mudu karo ri karo ona akiguririte riu anga gurite kilo igana riki na mucere cio ndaigwa ati ni aranjiria aranjira atiriri ku make sure no wagurira wasira mucere ya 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 tondu mucere ucio ni uri awikiragwo ukanunga bio bioma bio ni ita na ni ndiga ku mucere ucio wathire ku uri awikiragwo nginya mundu akihitukira haria ni araigwo gukinunga no karo ni aranjirie wi naguo ndi naguo twikaga atiriri twikaga wito e umaga mugunda direct na ni turoraga ndawe ra turahuhera na fataisa ila turekira na kulimira na tukamekisua utira mera waniria utigate utigate kiria utigate taste alafu ni turoraga mai turi kungi ukake kimuyuro kinene kiria mai magiku tutikagira mucere witu haya tumekaga shua atiriri ni mai matheru na kwa muno muno mbura riu tureita switaro mapicori ni utoni we connection yakwa ni andu acio eh ne ta America ni uratwarira mundu mucere muno na mwiro rewito tondu mundu no ende kugurira mamu ao ataruga karo ni wa eh fio ni wa kire yeah, gutagwa yeah. Kiambu eh kiambu ni urathire no uramatwarira ni ndaigwa ni uratwarire aciro ni ura charge transport ona gira mundu ta Jacinta you know Jacinta ni wako Jacinta Jacinta twari nake ku UK wa UK ehowe family ehowe Nesiro. Nesiro. Oh, murata wa karo. Ya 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 ya. Ni Ruth. Eh Ruth, eh Ruth. Riu ri tureka atiriri, ta riu ukahura thimu, wahurira thimu ri, ukanjirorera kilo cigana iria mekwenda gutwarirwo. Ukahe namba ciao. Ukahe namba ya mundu uria ukwenda amukire mucere. Urendi atia kilo imwe? Ciringi 150. Ni njega. No andu ayu kain turakimeria 160 tondu makembia. Paudie goro mwiroreri mupromoti wa cira woko no ahutirio ni uini wake na kana ministry yake umenye riu ni undu wa covid ino guo gukite maundu ni magarurukite o agitungataga tondu ndiro nie nginya ni arahunjia na guku githurai na wacira ti gutiga tigite kuina no araina na no aragethera ciana ciake na njira iyo umupromoti ndaguthaitha wode mucere na wahonda mucere eku twara nginya kwanyu niguo na ni egutuhe namba tuhe namba iria mundu angikunyita nayo 0724 444 750 0724 444 750 na beo uhurire wacira hihi ni undu wa onoko kwina andu anini aria turakiheirwo ni muthamaki agagugicemania magongona-ini at least ni ndiraigua andu no marathi kuina koguo ona mundu ungienda uthii ukamministre na nyimbo ungikorwo wi hau wina igongona guku namba noyo niwenda kuntuma namba noyo ungikorwo wi hau wina mbeca utarahuthira Eyo no empeza no iyo. Namba no iyo. Tapo tie kulie kulie kia muiso. Eh. Uhe mudo wa gutukirie. Wito. Eh kuina ciana ciaku kana andu anyu. Ah ini kaite tukagogeta go sikuna wamboi by the way. Ni ma. Sikuna gako gaka katuni tawe. Ni kare kanini ni kare. Ni wamboi. Wamboi. Eh ni sikuna wamboi. Sikuna ari thoni. Eh sikuna ari thoni nini. Lakini wamboi ire wamboi ona ke unja gyangi nyao ni line. Ya. Ile adia ya Facebook live. Ni mwenta ya wajiri wamboi. Okay. Ya ya ya. Kugo ni aduketie. Na those girls are going far. Eh. Magaithike. Ni magaithike muno na nyina wasiko. Ndika muno ya kai akurathimo wacira na ni wega ni hinda riu yothe watuhe ni wega ni gutuhe
rugendo rwaku nijo he mundu hau waigwa ni agia na hinya na ni wega gukigeragira maundu ta macio nigetha ngai agacokaga kukiria mwena uyo ngi wina uhotani uthi na mbere na gutungata ngai na ndukamutungate ni tondu wa kabahasa umutungate nigetha agakuhe muoyo na nigetha urute wira wake na ugarure ngoro nyingi ngai witu arakurathima wacira asante sana tutigukionana tukuonana eh ndu tamahari ndathie kulugota go Nagoko, Nagoko, bye. To the Canadian Caraboca more. Little coy, into coy. Nitoa was a ya Mune, ne one, ne. Nito coy, we gayotari, Nagoy the road. Nito coy, Nito coy, we gayotari. Ngagoi dero Fila unie siririego da kanawe Lilalu mirire Buto ya israeli Waikulu kirio keruta galicia kemagulu Nituagu dadaya Munene wanene Nituko ewe gayotari Gago idero. Thank you. Love you so much. Mwadhani witu arakurathima na mugie na ihinda riega na mutikariganirwo ni gu subscribe. Excelling and subscribing.